Tiaragia ũrĩa kwaragio tene atĩ Ngai kwang'ania. Thaa ici mũndũ arathiĩ kwaria akora nĩ kwao kwĩna maũndũ macio. Mheshimiwa Jane, tũkĩmũrĩka, maybe hena kaũndũ mheshimiwa akorirwo akĩgweta ũhoro wĩgiĩ maybe gũgĩcokia njohi iria andũ makĩnyuaga tene na itakĩrĩ thumu gĩthemba gĩkĩ. No rĩngĩ mũndũ no akĩũrie kĩũria gĩkorwo KEBS nĩremetwo nĩ wĩra thaa ici, tondũ no tũkiuge hihi nĩo makĩremetwo nĩ wĩra wa kũregulate kũmenya ũrĩa njohi ĩno ĩrakĩnyuo tondũ marikĩrĩ o wĩra. Ndũgũra tũgũkorwo tũgĩkirie tũngai tũingĩ thĩinĩ wa county, kana thĩinĩ wa matũra-inĩ ma njohi icio cia ibango, cia tũrũbũ, cia mĩratina, na rĩngĩ tũkorwo ti gũthondeka no gũthũkia tũgũthũkia makĩria. Ah, kiumo ndakwĩra njohi rĩ, njohi no gũtuĩke gũtirĩ mũndũ wa njohi. Kũrĩa arimũ marĩ thukuru, ciana ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ iranyua. Ithuĩ ona ndwĩrĩga kũigua ciana ciratukanirie chemical lab na ikĩnyua. Ĩyo mentality ya atĩ no nginya tũnyue njohi. Kũgĩe na ũndũ very deliberate ona wa gũ cancel. Gũ cancel ciana gwĩciria ũhoro wa rehab. Eh? No o mũndũ erũme kĩni auge niĩ ngũthakĩra haha, niĩ ngũthakĩra haha. Na ũhoro ũyũ wa kwenda mbeca atĩ kaboro ũroge andũ nawe ũtonge wake makoroba, rĩu no nginya twĩcirie tũtuĩke rĩrĩ, tũtuĩke patriotic. Yeah, sure. Ĩ atĩ nĩ tũkwenda gũteithia rũrĩrĩ. O ũguo ngũkwĩraga andũ mathire mũtitũ nĩgetha matũteithie tũkagĩa na wĩyathi, na ithuĩ tuge na ithuĩ tũkwenda gũteithia ciana ici, tũkwenda gũteithia andũ aya. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtaranyua njohi, nginya airĩtu. Ĩ tũirĩtu tũnyotokete ĩ. Ĩ nginya airĩtu. Mũno. Ona ndawa cia kũrebia. Koguo rĩ, ndũgũkorwo ũrĩ wĩra mũhũthũ ona waigua Rigiji nĩ erũmĩte kĩni, no wamũthikĩrĩria ũkaigua ruo rũrĩa arĩ naruo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathira, rũrĩrĩ rwitũ nĩruo rũrathira. Rĩu njiguaga tũgĩtinda tũkiuga one man one shilling, one what. Kũrĩ hĩndĩ gwakinya tuge ũndũ ũngĩ tondũ nĩ ithuĩ tũgakorwo tũrĩ anini. Eh? Tuge ĩ watho ũyũ twarehage waki. Ĩ tondũ rĩu nĩ ithuĩ ũrahinyĩrĩria. Rĩu nĩ mwega tũkiuga one vote one man one shilling tondũ nĩ ithuĩ aingĩ. No no ithuĩ tũroragwo nĩ njohi. Ciana no ithuĩ, nĩ ithuĩ tũrathika nĩ ũndũ wa njohi. Athuri aitũ no ithuĩ tũrathika nĩ ũndũ wa njohi. Rĩu koguo rĩ, nĩ wĩra ũkwenda ũrutwo nĩ andũ aingĩ mũno. No ũrĩa ũkĩrĩ mũmaramari rĩ, ĩ ũramenyeka, ũcio nĩ akĩhingĩrwo. No meciria ma andũ twambĩrĩrie gwĩciria atĩ ũyũ nĩ nyamũ yũkĩte kũnina rũrĩrĩ. Wambĩrĩria kũ register atĩ kũrĩ ũndũ mũhĩtanu rĩ, nĩ ũgwĩka ũndũ. Akorwo nĩ acio makanitha, kũrĩ hĩndĩ ndĩrerĩte mapasta a gwitũ nĩ ndĩrenda mandehere youth ĩrĩa ĩkoragwo kanitha. Ĩ mũndũ rĩu twĩragwo gĩthomo kĩa youth nĩ youth. Nĩgetha o mũndũ rĩ, ndĩmwĩre ũndehere ũmwe kuma na kũrĩa, nĩgetha tũingaingĩhe kanitha. No rĩu rĩ, ũyũ ũkona ndĩrĩ ĩraingĩra wega. No ũrĩa mũndũ aikaraga ũguo na waza, how am I going to deal with this? Reke njuge it is a very big problem, very big problem. But twaga kũmenya atĩ cibũ, we cibũ nĩ ũĩ gwaku na nĩguo marerirwo na nũ ũrugaga na nũ ũrugaga. Eh? Ũngĩtwara marĩtwa ũtige ũmwe nĩ twamenya hau nĩho ũgĩraga kĩndũ. Githĩ tiguo? Koguo ũmenye kwandĩka andũ othe na ũrerwo wĩtigĩrie copy nĩgetha ndithi ndakauge ndwamũneire, OCPD ndakauge ndwamũneire, twambe tũhagaigie aya mararuga. No anyui nao no nginya magĩe na program yao. Ĩĩ. Ya counseling and rehab. Ĩĩ. Tũkĩmũrĩka na nĩ wega nĩ tondũ hena kĩndũ gĩtagwo empowerment, tondũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũtikĩrĩ mũndũ ũtarakĩmenywa thaa ici rĩ, na noguo twetĩkanirie ũguo rĩ, kũroneka rĩngĩ ta focus mũno na ndirĩ na discrimination na nĩ twa focus mũno na girl, na girl child, na rĩngĩ imwana citũ nĩ twacitiganĩirie mũno mwecimiwa, nĩ tondũ imwana ici nĩcio gũkora mburoti thaa 1 ya rũcinĩ kana nginya thinacara, ũkorie kana nĩ kũrara kana nĩ kũroka. Gũtirĩ mawĩra ma kũrutwo na thaa ici ngwĩciria ma moko rĩu nĩmo mekuo na mabara mwecimiwa matirahota matingĩiria thikũ. Rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha andũ aya nĩ tũkũmaruta mburoti atĩa? Nĩ tondũ tũkũmaruta na kũnina njohi kana nginya na kũgeria kũmenya nĩ ha marĩrokaga. Tũgũthiĩ na o ikinya gwa ikinya ona atĩ ke ũmũthĩ ũyũ tũngĩrehe mawĩra-inĩ rĩ, anake aitũ na nĩ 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 arĩu rĩ, mangĩruta wĩra ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Ĩ nĩ ũĩ harĩa haitũ barabara ĩno ya gũthiĩ kuma haha hegwĩtwo Kĩama gũthiĩ harĩa haitũ Gathanjĩ ĩrorete wa Ndũhi, ndĩrakũrire atĩ airĩtu nĩo rĩu mathiaga mĩako-inĩ. Ndĩroria mũndũ gwĩtwo mũndũ contractor, ndĩramũria atĩrĩ, "How comes ndũrandĩka anake, ũrandĩka airĩtu?" Aranjũra ũguo wagweta, anake twandĩka matirairia thi Matirairia thikũ. Matirairia thikũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kĩ tondũ maranyua mũno nao na rĩu koguo hena gatio, tondũ njohi ĩyo ti kũheanwo heanagwo, nĩ kũgũra ĩgũragwo. Anake aya rĩ, marutaga mbeca kũ cia kũnyua? Because that's one big issue. Wa kerĩ, ona tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ ma gũkorwo atĩ bũrũri nĩ ũrakũra na andũ nĩ maraheo mawĩra rĩ, ndigwĩciria mũndũ waga wĩra rĩ, ndawa ya kwaga wĩra ti kũnyua njohi, na nĩ tũkoragwo tũkeraga andũ ũhoro wa ma. Tondũ Atĩ atĩ waga wĩra kũnyua njohi ti wĩra. Kũnyua njohi rĩ, tiyo ndawa atĩ nĩ wona wĩra. Njĩraga andũ kũnyua njohi ti wĩra, ndũngĩnjĩra atĩ ũranyua tondũ nĩ wagĩte wĩra. Atĩ rĩu nĩguo wathiĩ kũnyua njohi. Wa kerĩ rĩ, hena kĩhonia twĩ nakĩo na no nyende kũgwetera andũ aitũ nĩ ũndũ wa thikĩrĩria itũ. Na tũgĩcira kũrĩa Naivasha last weekend, tũkĩaria maũndũ ma njohi, tondũ tũrarĩ ma MCAs, tũrarĩ andũ a KEBS, tũrarĩ andũ a kĩndũ gĩtagwo NIA, NIS, tũrarĩ ma DEO na ma DV na kĩna na arĩa angĩ. He proposal mĩrokire very important ĩroiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga county ĩhe mũndũ wothe license License. wa kwendia njohi rĩ, ũgakora atĩ bar nĩ nyingĩ gũkĩra matuka tũ shopping center twitũ rĩ, nĩ tondũ ĩyo nĩyo raini ĩmwe yao ya gũthondeka Mbeca. Ya gwetha revenue. Tũraiga atĩrĩrĩ, kĩhonia nĩ gĩkĩ: mbia cia licensing ya njohi bara akũgera barabara icio station center ako mbia icio o ũrĩa twĩkaga kĩndũ gĩtagwo fuel levy warehouse in such a way that mbeca icio itirathiĩ atĩ ti revenue ya county government, irathiĩ kũigwo handũ ciake rehabilitation na ciĩke maũndũ marĩa mangĩhota gũkũria wega wa anake ta sports, tondũ wathondeka rehabilitation, mũndũ ũrĩa mũthũkie nĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo njohi nĩ athondekwo. Wa kerĩ, mbia icio igathiĩ agathondeka kĩndũ gĩtagwo stadiums na ikainvestwo thĩinĩ wa sports, nĩgetha anake matigae gũthiĩ kũrĩra njohi-inĩ as a way of entertainment, magathiĩ kĩndũ gĩtagwo sports. Na ngwĩre bũrũri ta UK betting is big, na nĩwona nĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo timu iria nyingĩ mũno cia mũbira na betting nĩ legalized, no kĩndũ gĩtagwo betting licenses ciayo na magoti mayo matithiaga atĩ revenue ya thirikari. Aca, mathiaga gwaka kĩndũ gĩtagwo sports facilities, kũnyitĩrĩra mathukuru na sports, kũnyitĩrĩra community na sports, nĩgetha ũkaruta anake na airĩtu ũru-inĩ ũcio wa njohi, ũkamarehe wega-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo mathako. And to me, o ũrĩa kwĩragwo ona Roma ndekirwo na mũthenya ũmwe, no nĩ ndĩreciria atongoria aitũ, makĩria atongoria a kĩrĩma tũtongoretie nĩ Riggy G, twĩna wendi mwega na nĩtũrorio na meciria maitũ ma gũthondeka watho na kũrũnga kũrĩa gũthũkĩtio nĩ njohi nĩ gũkwagĩra, nĩgetha ona mawĩra makiumĩra na njĩra njega rĩ, ũtongoria igue president akiuga maũndũ ma EPZ na marĩa mangĩ rĩ, nĩ tũrona anake mangĩhota kũruta wĩra. No njuge na njĩra ya anake aitũ kwaga wĩra kana mũndũ gũtuĩka frustrated, ndawa nĩ njohi. Oho. Aya, ta tũthirĩrĩ mheshimiwa, maybe step ĩrĩa he ndagĩtarĩ twaria nake tagwo Ngeco wa Mandacũ, na ngũnja atĩrĩrĩ, kĩhumo mũndũ angĩtiga njohi oro ũguo, tondũ nĩ njaragia na andũ aya mũno rĩ, arĩ ma koguo nĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩ happen maybe o kahora oro kahora oro kahora. Ta mũciari, tondũ wĩ mũciari ona wĩ mũhecimiwa, andũ aya rĩmwe kũrĩ arĩa marabira atĩ tũgĩgatiga oro rĩmwe tũkũnyitwo nĩ gathitima, arĩa makĩhũthagĩra mũno makĩria na mbara ĩyo niĩ ndamĩnyita mbaru. No tũngĩka atĩa kahora kahora tũtigĩrĩre atĩ andũ aya nĩmano tũtiramahũra na iboko, ti iboko tũroya tũkamaigĩrĩra mũtwe, ningĩ tũtiramera matige oro ũguo hua, tũmanine. Hena hena ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũgĩka? Hĩndĩ ĩrĩa ngugĩte ũhoro wa counseling rĩ, ĩyo nĩyo ngũkĩire njĩra. Ĩ mũndũ ũkũmũ cancel na amũtware kahora, tondũ mũndũ angĩũka auge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrenda gũtiga, no kaĩ handũ haha, tondũ nĩ matigaga mũndũ agatuĩka tũhũ, ona no akue acio agathitima. Reke ngwĩre, nĩ mũrimũ mũnene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa tũkamenya ithuothe atĩ kũnyua kũu kwa njohi nĩ mũrimũ rĩ, ĩ rĩu wambĩrĩrie gũtreatwo ta mũrimũ. Rehab ta ici rĩ, ciambe ciheagwo mbeca cia NHIF, ĩ atĩ watwara patient kũu nĩ agũthondekwo. Kosa igũrũ mũno. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩariĩ mũno, tondũ rehab ĩrĩ goro mũno mũno mũno, tondũ mũndũ ũcio ũranyitwo nĩ gathitima na nĩ arenda gũtiga rĩ, ũcio nĩ hinya, nĩ raithi kũmũingĩria rehab, tondũ nayo ĩno rehab rĩ, ndũngĩhata andũ atĩ ũmatware rehab ona ũngĩkorwo wĩ nayo, tondũ mũndũ endaga akeĩtĩkĩra. Kũbatiĩ gĩrirĩte. Akeĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩu ndĩna thĩna, rĩu niĩ no nyende gũteithio. Rĩu ta ũcio nĩwe ũtwaragwo rehab. No aya angĩ, mũndũ ũrokaga harĩa, tondũ marokaga tene, reke ngwĩre, eh? Na ũmenye matirahota kũruta wĩra. Mbeca icio wakiri aroria marutaga kũ cia kũnyua rĩ, rĩu nĩ twambĩrĩrie kũigua aciari makiuga nĩ maramaiya. Ĩ ona mũtumia akauga nĩ airwo nĩ mũthuri, nĩ aire, nĩ araiya gĩkĩ, nĩ aiya gĩkĩ, rĩu ĩkarehe ũmaramari wa mũthemba ũngĩ. Koguo nĩ mbara nĩ tũramĩhĩtĩra, yes, no ndũgũkorwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ. No aciari na arimũ na thirikari na borithi maumĩra, nĩ tũrona kĩhonia, tondũ ta rĩu watho ũcio wathondekwo ũguo marathondeka rĩ, tũcoke tuge atĩrĩrĩ, mbeca nĩ cigũtwarwo igake rehab rĩ, o constituency nĩ yagĩa rehab rĩ, rĩu ndũĩ ũra cancel ũkĩmenyaga andũ kũrĩa ũkũmatwara. Ĩ ona kamũcariria, ũkamacĩrĩria motivational speakers, nĩgetha ona makĩhote kũrĩa. Ta rĩu rĩ, rĩu mbura nĩ yurĩte, na handũ ha kũroka mũgũnda, andũ aya rĩ marokaga o kambĩ, ĩ tondũ kũrĩ na biacara nene mũno mũgũnda, reke ngwĩre. Na rĩu ta rĩu ko nĩo mereyandĩkithirie anake acio maranyua na kũu, ĩ meyandĩkithie maheo bataraitha ya raithi, maheo bataraitha ya raithi, mũndũ erũme kĩni auge rĩu niĩ nĩ ngũrĩma. Nĩ ũĩ ũcio rĩu nĩ agĩa na mwerekera, ona kũngĩthiĩ ũndũ gũtuĩke ndarona kĩndũ mũgũnda ũcio, mũndũ ũcio kũmuoya nĩ raithi mũno, ĩ ũmũteithie, tondũ nĩ wona nĩ arerutanĩirie. No rĩu ũhoro ũyũ rĩ, ũkora ta rĩu ũtukũ, ta hũra mbica, ta rĩu thaa 3 cia ũtukũ, Ũkĩinũka ũgakora mũndũ barabara akomete, yani akomire o tene, atĩ rĩu arĩũkĩrio nĩ kaheho, okĩrĩ ũguo ataramenya kũrĩa arathiĩ. It is pathetic. Niĩ thĩna ũrĩa tũrĩ naguo Agĩkũyũ na njohi, niĩ ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka. Na kũrĩ makoretwo makiuga atĩrĩ, mũciĩ ndiũ kana maybe nĩ kũigĩrĩra wanasiasa nao, ndũĩ ndikũmenya hau, no nĩ mũno kũmenya mũno mũrĩ atĩ hĩndĩ ya siasa nayo ndeto ĩno nĩ yarahũkaga na ihenya mũno makĩria, tondũ tũbeca twahecimiwa tũkoragwo twĩ tũingĩ mũno makĩria, tũcenjagia moko na njĩra nene mũno makĩria. Hau ndiũĩ kana nĩ kũigĩrĩrwo kana nĩ atĩa gũthiaga, mheshimiwa, atĩ kampeni nayo yatuĩkire nĩ mbeca. Reke njuge tondũ no ũgũgĩta andũ hau, mũgakĩcira, mũgacira, rĩngĩ magũkiumĩte o haraihu, ũkauga rĩ ũkĩmahe fare kana ũmagũrĩre ranji. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũrebi rĩ, mbeca ciake ndagũtwara njohi-inĩ, eh? Agũtwara kũndũ kũngĩ. No ũrĩa mũrebi rĩ, agũtwara o kũ. Koguo rĩ, ti ũhoro na mbeca cia teti, tondũ mbeca cia teti rĩ, nĩ irutaga mawĩra mairĩ. Ta rĩu ũngĩhe mũtumia ciringi 500 rĩ, kana 300 rĩ, igũthiĩ igũre irio, na mũthuri nĩ arĩũka kũrĩa, no cia mũthuri citirĩkinya mũciĩ. Eh? Ciana. Agũthiĩ agũre irio, agũre mũtu, arugĩre ciana na mũthuri arĩre ho, no cia mũthuri rĩ, cigũthirĩra kambĩ. Ndaigua wakiri, ndaigua ithuĩ na ithuĩ twĩna wĩranga ũrĩa mũritũ mũno makĩria. Na tũgĩcokereria hau rĩ, Engagement yanyu, tondũ toguo wigire, governors nĩo makoretwo kana county nĩcio ikoretwo mũno nĩcio ikoretwo ikĩheana license cia maũndũ ma njohi. Nĩ mũraikara thĩ na andũ aya ma governors, nĩ mũramenderia meciria maya? Nĩ tondũ no kuona kũrĩ andũ makĩmaheire mbeca cia campaign no makĩenda gũgĩcokia mahĩa. Ningĩ rĩu mũkorwo rĩngĩ mũtiratwarana njĩra ĩmwe nao. Na ningĩ ngũcokia ũrĩa tuma ngũrĩtie, mheshimiwa, nĩ twambie kuga nĩ tũcokie njohi ici cianyuagwo tene, then nĩ tũrĩ na twĩna uhakiki atĩ nĩ tũkũhota gũthima ũigĩrĩrĩki wa arĩa mararuga njohi ici? Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, o toguo tugire tũkĩambĩrĩria mĩario ĩno ya njohi, ĩno ti mbara ya mũndũ ũmwe, na no nyende gũcokeria President witũ Ruto ngatho mũno nĩ kũhe Riggy G wĩra ũcio, tondũ Riggy G nĩ ũkĩũĩ nĩ mũndũ wa kwaria ũhoro wa ma. Na hĩndĩ ĩrĩa ĩgĩte gũtwĩta kũrĩa Nyĩrĩ, atongoria nĩ erire andũ a security, ma DV, ma DO na arĩa angĩ atĩ angĩkorwo he kĩndũ angĩenda kũnina thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 5 ahetwo wĩra nĩ andũ a Kenya nĩ kũnina njohi. Na mũcemanio ũcio warĩ na magavana othe a gĩkĩro kĩa Central, yarĩ wa ma MCA othe, ma MP othe, ma senators othe. Koguo tondũ wĩra ũyũ ũtoguo waigua ti wĩra wa mũndũ ũmwe, ũkwenda ũhũrwo kuma parliament, ũhũrwo senate, ũhũrwo gũthe gwĩtagwo county assembly, ũhũrwo nĩ governor, ũhũrwo nĩ ma MP, nĩgetha tũmbane tũhote. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tũngĩhota kũmbanĩra, tondũ ririkana he wĩra wa kĩndũ gĩtagwo parliament na senate kũregulate maũndũ ma national na kũ empower the standard companies, Kenya Bureau of Standards na arĩa angĩ, ũhoro wa raw materials na product na ũhoro wa kũrora production. Tũririkana njohi ĩno he kũrĩa ĩrugagĩrwo na license ĩyo ĩheanagwo nĩ national government. Now he ũhoro wa license cia kũrĩa counties nĩ distribution, inyuĩro cia njohi icio. Kũndũ ũngĩaria ũhoro wa mwena ũmwe ũtige mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo no nyende kuga atĩ ũyũ nĩ wĩra ĩno nĩ mbara ĩrarũo na njĩra ciothe na atongoria othe, na to a Central Kenya, nĩ mũndũ wothe ũragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ, nĩ andũ othe a kĩrĩma nginya kũrĩa gwĩtagwo Meru na kũrĩa kũngĩ, tondũ kũu nĩkuo gũtuĩkĩte weka statistics, kũu nĩkuo njohi ĩtũhotete mũno makĩria. Na koguo mbara ĩyo no njuge no nyende kuga mbara ĩyo nĩ mbara ĩyo kũreroreirio ti mbara ya mũndũ ũmwe, nĩ mbara ya andũ othe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ njaria ũhoro wa ũguo nĩ ũhoro wa ũguo wa gweta ũhoro wa ũhoro wa kũrũa na njohi, nĩ waria ũhoro wa njohi cia kawaida, na tũrenda kuga tũtigwenda kũhonoka gũkĩra arĩa mahonoku, tondũ hau nĩho mahĩtia mokagĩra, tondũ ũrĩa tugire haha ta atongoria tũtirenda gũcenjia mũtugo wa mũndũ. Wĩra witũ ta atongoria a kĩrĩma nĩ gũthengia thumu na thĩinĩ wa na kũrehe kĩndũ kĩrĩa kĩega. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wa thirikari twĩ naguo, nĩguo tũhetwo nĩ andũ arĩa matũheire kura. Thumu ũcio ũratũma mwanake ũcio atĩ age kuona ũrĩrĩ, akome rungu wa ũrĩrĩ handũ ha gũkoma igũrũ wa ũrĩrĩ, tondũ aikia maitho arona ũrĩrĩ ta wĩ kũrĩa mĩtĩ igũrũ, akaiga kaba akome gũkũ thĩ, tondũ ahota gũkoma kũrĩa igũrũ agwe. Kũgwa. Ĩyo nĩguo twenda gũthengia na ũcio nĩ tũkũhota kũthengia na gwĩkĩra mikakati ĩrĩa yagĩrĩire ya kĩwatho. Na tondũ wa rĩrĩ, ngwĩre ona ũngĩrehe thigari cigana, ona ũrehe macibũ maigana, ririkana cibũ ararora itũra, angĩkorwo njohi ĩrarugwo nĩ andũ 20 rĩ, mũira thiĩte mwena ũyũ rĩ, ĩno ĩngĩ mwena ũyũ nĩ ĩhĩire, mũira ĩthiĩte mwena ũyũ rĩ, ĩngĩ nĩ ĩtwarirwo. Ta rĩu kũrĩa gwitũ twĩna thĩna mũingĩ mũno makĩria, tondũ harĩa Cania, mheshimiwa wĩtagwo Kũrũria Cania, njohi ĩrugagĩrwo Cania, no menya Cania nĩo mũhaka wake wa kĩndũ gĩtagwo Gatanga na kĩndũ gĩtagwo Gatũndũ North, ĩrugagĩrwo Cania. Niĩ ndakia mwaki Gatanga atĩ gũtirĩ canga ĩgũka Gatanga. Rĩu andũ a Cang'aa makorera kũndũ gwĩtagwo ga Karibaribi, a ka Mwangi, a Mang'u, nake mũndũ gwĩtwo Kũrũria arũria mbara ya njohi mwena ũrĩa, ningĩ nao njohi ĩkambia kũringa mwena ũyũ ũngĩ. So ũyũ ti mbara ĩngĩhota na macibũ. Aca, na nĩkĩo tugire harĩa ona psychology, ona mĩario ĩno tũraria, no nginya tũrehe nginya psychologist, nĩgetha tũgĩthondeka mawatho rĩ, mawatho mahutie psychology ya mũndũ ũcio nyuaga njohi. Tondũ wĩyũrie atĩrĩrĩ, wanyua cang'aa nĩkĩ? Ũranyua nyamũ ĩno nĩ ũndũ wa kĩ? Wa kerĩ, watho ũcio tũraigire ndiga tũũthondeke wega, ona arĩa marehaga njohi icio, the Bar Owners Association, manufacturers of alcohol, nĩ tũikare metha-inĩ ĩmwe ithuothe na twagĩre ũndũ ũmwe atĩ tũtingĩereria njohi andũ akuũ, tondũ ũrĩa kũhana, ũrĩa tũthiangĩte rũrĩrĩ, tũkũnea rũrĩrĩ rwitũ na tondũ onao nĩ mabiacara-inĩ rĩ, no mende population ĩingĩhe nĩgetha on mone andũ a kwenderia, na nĩgetha hau hakinyanĩre rĩ, tũgwĩka atĩa? Nĩ kũrehe njohi ĩrĩa yagĩrĩire. Yagĩrĩire. Thengiũ mũno makĩria. Mheshimiwa. Rĩu reke ngue, nĩ ndekire ũguo rĩmwe ndathurwo rĩa mbere rĩ, kũrĩ anake mabokagĩra mũthanga maĩ mahiũ, na ngiuga nĩ ngwenda kũruta wĩra na anake ũcio tondũ nĩgetha matige kwĩ waste na njohi, na tũkĩgĩikara thĩ tũkĩrĩkanĩra, rĩu mũtirĩnyuaga njohi ici. Rĩu tũkĩaria hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwegega, ngĩmera ĩkagai ũguo ĩ, mũgĩe na saving culture, mũigage tũbeca handũ, mũigage tũbeca handũ, ũkainũka ona twa mũtu Friday rĩ, ũkanyua Tusker ici. We wĩyũmĩrĩrie. Andũ acio magũrire mũgũnda na makĩnjĩta tũkahande mĩtĩ tondũ nĩ macĩvire, nĩ macĩvire. Rĩu rĩ, ona aya rĩ, tũkwendwo tũmabange. Ta rĩu nĩ waigua mheshimiwa nĩ auma kũ launch Uwezo Fund, nĩ kũrĩ Youth Enterprise Fund. Tũmere atĩrĩrĩ, mbeca icio cioneka rĩ, tigai kũgayana, tondũ nĩ magayanaga rĩmwe na nĩ mamenya magayana rĩ, matikũhota gũcokia, na maga gũcokia rĩ, matikaheo ingĩ, mendagwo marutithie wĩra. Ũguo twĩna wĩra mũnene mũno wa kũmabundithia, no nginya mbara ĩyo ĩrũo, Kenya ikare ta kĩnjabi. Ndũĩ kĩnjabi? Kĩnjabi ndũĩ gũtunyagwo thigara na ndũĩ gũtunyagwo njohi. Rĩu mũndũ ũkwenda kũnyua njohi kĩnjabi rĩ, athiaga gĩcigo athiaga kana maĩ mahiũ. Kana maĩ mahiũ. Koguo no kũhoteke. Koguo no kũhoteke, akorwo kĩnjabi nĩ kũhotekaga, na ũmenye ndũngĩthiĩ ũkĩnegenaga kũu ũtukũ. Ĩĩ, kweragwo tene ona nduka ndĩendagio kĩbiriti, tondũ kĩbiriti nĩ kĩa andũ a thigara. Rĩu ngwĩciria ithuothe twĩrutanĩrie, tuge atĩrĩrĩ, ciana citũ nĩ ithirĩte na tũtikwenda ithire rĩngĩ, athuri aitũ nĩ mathirĩte, tukĩenda mathire rĩngĩ, nĩgetha mahote kũruta wĩra, tondũ ndakwĩra ona kũrĩa matikĩrĩaga, ĩni ona kũrĩa matirĩaga, matihotaga kũrĩa, nĩgetha mũndũ agathiĩ akaruta wĩra, agetha kanyamũ ga kũrĩa, akahota kũgĩa hinya. Ndakwĩra niĩ nĩ menyete haha njikaraga haha haha rĩrĩa ndararĩrĩra gũkũ Nairobi kĩroko, anake arĩa marathiĩ wĩra, ndũngĩigua Gĩkũyũ. Aca. No Baruya na Ikamba arĩa maroka mĩako, tondũ Nairobi no kũrakwo na kũrakwo mũno, ndũngĩmona. No wathiĩ harĩa stage rĩu, kũu nĩkuo marokire gwĩtirania ũguo kĩroko. Mũndũ uma harĩa agetirania, ũkona atĩrĩrĩ, rĩu ona ndũngĩmenya ũngĩma empower atĩa. We don't know how to do it. Nĩ thĩna mũnene mũno, mũndũ aiguaga ta kũrĩra. Okay, nĩ kũru, nĩ ma nĩ kũru, nĩ kũru, na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka twĩ hamwe. Ndĩrerwo tũngĩkĩria hau no ona tũtikũhota kuga mbaĩ nĩ tondũ wa mahinda, nĩ tondũ thaa ici nĩ thaa cia mũtambũrũko wa mohoro. Mheshimiwa, nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria tondũ wa mahinda macio twagĩa namo. Thank you. Wacoka kũrĩa Naivasha ũmageithie, na kũrĩa Gatanga mageithio mũno makĩria, na pole kũrĩ Mheshimiwa Koimbũri nĩ gũtigwo baba wa Kahurũkio mũthenya wa rũciũ. Mũruna wanyu na tũgĩkinyia ndũmĩrĩri cia macaka. Thank you. Reke tũtirĩ hau nĩ tondũ wa mahinda. Ngai njega, tuonane rũciũ rũcinĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.